Riboti-inĩ ya ica ikuhĩ kuma kũrĩ rũhonge rwa ũrathi wa rĩera yugĩte mbura ĩno ĩrĩa ĩrambĩrĩirie mũthenya wa gatatũ gaka ĩraringana gĩthimi kĩa miririta 20, ĩndĩ kuma wa kana gaka gĩthimi gĩkĩ kĩa kwambatĩra nginyagia miririta 40. Ona gũtuĩka bũrũri nĩ ũkoretwo na nyota mũnene wa mbura ya kũigana gũkũria irio, ũritũ wa mbura ĩno waya kwaya gũka na kĩrathimo kũrĩ arĩa maikaraga harũrũka-inĩ na kũrĩa kũgomagĩrwo nĩ matuĩka na mũiyũro wa maĩ. Ataramu aya makiuga ya kũiyũgia tĩri na mĩtũkĩ na gũtuĩkania tĩri-inĩ ũcio na ũritũ mũnene ũrĩa waya kũrehe hathara kũrĩ arĩa mateharĩirie. Mbura ĩno ĩrĩgĩrĩirwo kũhutia icigo cia rũgongo, kĩanda, gĩcũa-inĩ, Nairobi na gatagatĩ ga bũrũri. Mũingĩ ũrĩa ũikaraga kũrĩa kũhutagio nĩ mũiyũro, huho na matuĩka ta Murang'a nĩ morĩtio gũikara marĩ cemba, ona gũtuĩka gĩkoretwo kĩrĩ gĩbarũa kĩnene gũtaũra ndaĩ ya kũrĩa magĩrĩirwo kũrora ona thutha wa hathara ĩrĩa ĩrĩgĩte gũtũnga icigo icio mwaka mũthiru, ona kana kwĩyũria ciũria cia kana meharĩria ma thirikari kũrigĩrĩria hathara cia maĩ nĩ makinyanĩru. Mũingĩ nĩ ũrĩtio gwĩthemania kwĩyũa mbura rungu rwa mĩtĩ, kũranga maĩ marĩ magũrũ matheri, ona kana gũikara hakuhĩ na ndirica gũkiura nĩguo kũrigĩrĩria hathara ya ithingithanio cia heni. Ona tũtahutĩtie mũno ciĩgiĩ hathara ya mbura, itũũra-inĩ rĩa Muna mwena wa Wajir no kĩeha thutha wa mũndũrũme ũmwe gũkua thutha wa kũhobanĩrio nĩ kĩguũ. Mũtino ũrĩa ũrerĩkana ũcũngĩrĩirio nĩ kũhingana kwa ndaraca ĩmwe mwena ũcio ĩrĩa ĩracũngĩrĩria maĩ ma kĩguũ gũcoka mĩciĩ-inĩ ya andũ. Hii bridge ndio imefanya kwanza maji irudi kwa town, watu wahangaike kwa sababu mama sasa wakiwa kwa usiku kwa saa 6 saa 7 hivi maji inaingia nyumba, nyumba imevunjwa, wanyama wengine wale ambao wako na mbuzi kwa plot, mbuzi yao yote wameendwa na maji jana usiku. Rĩu mĩhang'o ya mathomo na wonjoria nĩ ĩrũgamĩte kũrũmĩrĩra mbura ĩrĩa yambĩtie gũthandana mwena ũcio. Hakuna njia ya kuelekea Moyale, hakuna njia ya kuelekea Wajir. County government alitujengea bridge na hiyo bridge sio bridge mzuri. Mbura-inĩ ya mwaka mũthiru aikari aingĩ nĩ matarire hathara nene ya kũmomokerwo nĩ nyũmba ciao, ikuũ, ona arĩmi amwe a macani nĩ makoraga macani mao mathamĩtio kuma mĩgũnda-inĩ yao nĩ matuĩka ta mwena wa Murang'a. Ngĩribotera Inooro TV, njĩtagwo Julius Karithi wa Mũnene.